Mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkorire haceke ĩkĩremwo gũtarĩria ũrĩa ciringi birioni 1.3 gatagatĩ ga kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa gĩathukĩirwo kũhũrana na COVID-19 kĩahũthĩkire. March 2020. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr Julius Muia auma na ihinda iritũ akĩgeria gũcokia ciũria cia ũrĩa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President Uhuru Kenyatta kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 yahũthĩrire kĩgĩna kĩrĩa yonganirie makĩria kuma kũrĩ honge itiganĩte o ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gũkũ bũrũri-inĩ gwata nja ya bũrũri. 12th of June 2020, the fund board registered a private company called the Kenya COVID-19 Emergency Fund Limited under the Companies Act, limited by guarantee. Agĩĩtetera, Muia nĩ atarĩirie atĩ thutha wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yatongoragio nĩ Jane Karuku, kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ kũhingũrwo kwa akaunti kĩũmbe bengi-inĩ ĩmwe bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ambunge matetetie makiuga kwarĩ mũgarũ na watho kuona yahingũrirwo na marĩtwa ma andũ kĩũmbe na kwacoka kwamũkĩra mabirioni ma mbeca. Reading from that action, then it is actually a private company. However, Chair, if you allow me to add, to the extent that that private company collected public funds. At what point was a decision made to transform it into a private company? Which meeting was that? Who chaired it? And what was the rationale? That is something we need to know. The auditor is accusing you that you didn't play your role in establishing the fund. Ciũria makĩria ciĩyumĩria kumana na kwaga gũkuruhanio kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna kamĩtĩ-inĩ ĩno, kuona kĩwatho we nĩwe ũthukĩirwo ũramati wa mĩhang'o ya kamĩtĩ o yothe yũmbĩtwo na njĩra ĩno. So we had Dr. Fred Matiang'i, the CS Ministry of Interior and Coordination of National Government. And then the Honorable Wycliffe Oparanya, Chairperson, Council of Governors. And then now we had Mr. Kennedy Kihara. They were what? They were all Who are members members of that board. By the President. Did you have sight over the utilization? Ambunge no monanĩtie kũrarakwo nĩ itua rĩa gũtua kamĩtĩ ĩno kamĩtĩ ya andũ kĩũmbe, thengia yayo gũkorwo ĩthukĩirwo kĩgĩna kĩa mũingĩ, kũrĩa nakuo ũrũgamĩrĩri wa ministry ya kĩgĩna wendire kwĩyeherania na itua rĩrĩ ũgĩcokia mũrigo ũyũ kũrĩ mũnene wa watho. These monies, you sent them to which entities? Just help us understand broadly or specifically. Talking about opinions. So my opinion is that the advisor of government, who is the Attorney General, is the best suited to deal with the question of whether there was an illegality or legality. Thengia ya kĩgĩna kĩrĩa kĩahũthĩkire nĩ kamĩtĩ ĩno ya mwanya, ministry ya kĩgĩna nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ thirikari nĩyoire ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 224.2 cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa ciringi birioni 166.3 irĩkĩtie kũhũthĩka. Imwe cia honge iria ciakombeire Kenya kĩgĩna nĩ Bengi ya Thĩ ĩgĩkombithia ciringi birioni 113.2, rũhonge rwa IMF rũgĩkombithia ciringi birioni 78.3, bengi ya AfDB ĩgĩkombithia ciringi birioni 22.4. Gũkũ nayo thirikari ya bũrũri wa Denmark kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Danida rũgĩkombithia ciringi mirioni 350. Ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kũramata mũrimũ wa COVID-19 no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria ũmũthĩ, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩgĩatha mũnene wa watho ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yacagũrirwo nĩ President gwĩkinyia mbere yayo kiumia gĩũkĩte nĩguo kũheana ũtheri makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma cikaro cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.